kandi ciite ng'ombe kandi mbogo Tuna ng'ombe Holstein, Friesian. Tuli na Fleck Viria cia South Africa. ino irutite iria biũ Ito ya 34 liters in a day. Tofauti ya zero grazing na cia rũru ri ni feeds. ngutwaraga kundu na kundu nigetha uhote gukorwo githoma maingi megie uhoro wigie kurima marigo macio wona wahanda uhandaga irigo rimwe na gitina kimwe kia irigo ni gigucuti thuna nyingi muno ni makuraga na ihenya yoga mieri 15 irigo rimwe ni rikoragwo rina miahu either 10 na 12 Itumbĩ ritũ tũtiendaga rĩkĩrie thikũ 7 rĩtekĩrĩtwo incubator-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa very important tũcui twaku tũkiuma brooder nĩ ũrugarĩ. Breed ĩno itũ ĩtagwo broiler. Ngũkũ ĩno nĩ ngũkũ ya gĩcenji. Ũrĩa ĩkĩte nĩ improve ĩtwo. Kĩbiacara-inĩ nĩ njega ona kũnina ng'aragu mũciĩ nĩ njega. Mũgambo wa mũrĩmi ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inooro TV.